Onjoria acio maugĩte gacunjĩ kau gathondekeirwo gĩkundi kĩmwe kĩa andũ arĩa o makoretwo makĩendia makandamia macio thĩ cia na nja matakonyorete, indĩ rĩrĩa raia a China maroka gũkũ bũrũri-inĩ kũgũrĩra arĩmi makandamia na thogora mwega, gacunjĩ kau gakamahingĩrĩria. Nũrĩ wona Natipark kwao gĩcagi? Natipark nĩ gĩkundi kĩnyitĩte processors a Kenya na matikĩrĩte 10. The big processors matiendaga mũndũ kwambĩrĩria cartels, na no nyende mũthiĩ Amigos, na nĩ tũgũcera Amigos arĩmi nĩguo tũthiĩ Amigos muge nĩkĩ matarĩ. Akĩaria, mwaria handũ-inĩ ha arĩmi a makandamia nĩwe Nahashon Mũgĩ, augĩte honge cia Alpha na NOCD cieherio nĩ ũndũ wa gũkorwo ikĩmanyarira rĩrĩa maragũra makandamia, makiuga mokaga tu rĩrĩa kĩmera kĩa makandamia gĩakinya na mbere ĩyo maticeragĩra arĩmi kũmonia ũrĩa mabatiĩ kũgacĩrithia ũrĩmi wao. Igĩthiĩ igĩthondeka ikĩ nĩ ũndũ wa ũtonga wacio na influence yao thĩinĩ wa thirikari, magĩthondeka kawatho kau ga kũgiria makandamia matwaragwo mũrĩmo nĩ mwenderi. Kaũndũ kau nĩko gatũmĩte makandamia marege. Nĩ keherio na ndandĩa cabinet secretary ũmũthĩ, keherio ũmũthĩ, rũciũ makandamia makauma ciringi 200 kwĩ mũrĩmi. Nake Kamande wa Mbuku nĩ atarĩirie atĩ nĩ ageretie gũtwara ndereti mbunge-inĩ ya 11 nĩguo watho ũcio wehutio nĩguo kũhe wĩyathi arĩmi a makandamia kwendia makandamia mao kũrĩ mũndũ ũrĩa mekwenda, ĩndĩ gũtiakinyanĩire. Akĩũria minista wa ngirigaca gũteithia mũrĩmi wa makandamia. He watho wahĩtũkire mbunge mwaka wa 2013, na watho ũcio nĩ ũtuĩkĩte mũrigo kũrĩ arĩmi a makandamia. Ngĩtwara mũjadara ũcio thĩinĩ wa mbunge ya 11, makandamia hĩndĩ ĩyo mauma ciringi 60, no ndaũtwara nĩ macenjirie bei atĩ nginya mũthenya wa ũmũthĩ makandamia rĩu Kenya nĩ magwo ciringi 160. Na thĩna ũrĩa wĩho mũnene mũno nĩ ũyũ wa gũtuĩkaga atĩ nĩ kũvario andũ mara value add. Rĩu endia a makandamia maugĩte nĩ megũthiĩ igoti-inĩ kũhinyĩrĩria watho ũcio ũthengio, kũrĩa morĩtie mũtongoria wa bũrũri Uhuru Kenyatta kũingĩrĩra. Handũ-inĩ ha Kameme TV wonjoria, rĩtwa rĩakwa nĩ Wanjikũ wa Kahiũ.